Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte na atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kiambu Dr Joyce Ngugi mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari kũheana kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo kũmĩhotithia kwandĩkithia Akenya aingĩ ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Akorwo nĩ IEBC no tũhoe makĩongererwo resources iria marabatara nĩgetha mahote gũkua exercise ĩyo na njĩra njega, na every region ĩkorwo ĩhetwo equal distribution ya resources to make sure atĩ andũ othe nĩ makinyĩrĩka na me register kũringana na ũrĩa magĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria ũyũ nĩorĩtie mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra gũkeyumĩria na kwĩyandĩkithia, akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩ na mweke wa mũndũ gũthura mũtongoria ũrĩa angĩenda. Na hihi andũ no makorwo makĩenda kũgonderera nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo kuo ma politics, hihi andũ makauga ndigathiĩ gũthurana, ndikenda gwĩka ũũ, no nĩ tũrera andũ especially youth arĩa matarĩnjĩstĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makaumĩra na namba nene merĩnjĩste nĩgetha makegwatĩra gũthura mũtongoria ũrĩa ngoro ciao ingĩenda. Na wĩgiĩ gũkorwo na atumia aingĩ thĩinĩ wa ũtongoria, Dr Joyce augĩte atĩ nĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene na riboti ya BBI ĩrĩa ĩngĩrateithĩrĩirie kwandandũra itĩ cia atumia ũtongoria-inĩ, no kũgũa kwayo gũgatiga atumia matarĩ na wĩki o tiga kũnyitana na gũthura aruna ao arĩa meyumĩria. Tũrĩ na population na twĩ 51% ya atumia Kenya, koguo tũngĩnyitana twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sisterhood, twendane, twĩnyitanĩrĩre, mũtumia ũrĩa ũkwĩyumĩria tũkamũnyita mbaru, no tũgĩe na atumia aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.